Akiaria ari gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil kaunti-ini ya Nakuru, president niongereire kuga kumana na mucemanio ucio riu bururi ni ukwota gwikura minyororo-ini ya turia nime turia tukoretwo tunyitite migwate honge itiganite cia thirikari niguo megune o kiumbe. Riu president akihita kuhuthira uhoti wothe wa thirikari kung'ethanira na ungumania na aria megunaga na tabarira cia thirikari guku bururi-ini. All leaders from all areas, including the civil society, including religious organizations, including leaders in the opposition, leaders in government. All of us must close ranks because corruption, incompetence, and vested interests are a big threat to the Republic of Kenya. They are what has made this country not move forward. They have undermined every agenda to take our country forward, and they are so brazen that they can challenge anybody. O president yokireiria atongoria manakumithirie mucemanio ucio akiuga magire gukorwo makiheana mawoni mao megie uria bururi ungigacirithia haro ya kuhurana na ungumania handu ha kuingiria uteti utari na kiene maundu-ini ma bata. The judiciary is being held hostage by the executive. Bring your ideas if you believe that corruption is a menace in Kenya. If you care about the Republic of Kenya, give us your ideas on how we are going to deal with the menace of corruption in Kenya. Hamwe na maundu maria maraiguithanirio ni ruhonge rwa magoti ruongererwo mbeca makiria cia kwandika acirithania makiria igoti ria gucokia cira riko na igoti nene. Mambo yao ni matatu: wafisadi, wakora, matapeli. Mambo yao ni ngapi? Sinamna hiyo. Miario ya president nyitetwo mbaru ni munini wake Rigathi Gachagua na mutongoria wa regi bunge Kimani Ichung'wa. But I know many people are very unhappy with what is going on. Makesi imekaa ya mashamba kotini 30 years, 40 years. Watu wanakufa hawajapata. In the judiciary now agree that corruption is a problem. Those of us in the legislature agree that we have a problem of corruption in Kenya. Those of you, Your Excellency, serving under your leadership in the executive, you have also considered that indeed corruption is a cancer that we must deal with. Hado-ini ha Kameme TV, jitagwo Njoroge wa Kimani. Twe o ndeto-ini yo mwena uria ungi naguo wa uregani mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni amenereirie mucemanio ucio wa muthenya wa ira gatagati ka President William Ruto rodo mwena mucirithania munene Martha Koome akiuga ati mucemanio ndungirekeirwo thingira-ini wa iregi na ihinda-ini riu ungirekeirwo bunge-ini iri yothe nigetha kwaririria maundu macio. Ta uria mwandiki witu Mwaura Ndung'u aratariria, ningi ni maugite ati budget ya ruhonge rwa magoti ibatie kwaragiririo ni bunge ya bururi no ti president ubatie gutuaga ni mbeca cigana cibatie guthie thiini wa ruhonge rwa magoti. Gikaro kiria kirareire hamwe mucirithania munene Martha Koome, speaker wa bunge ya kibururi Moses Wetangula, muikarigiti wa kanjo ya magavana Anne Waiguru, munene wa watho Justin Muturi na President William Ruto gucirira mateta ma ungumania ruhonge-ini rwa magoti. Riu ni gitumurite ndereti igi ya ikinya ria Azimio irathagania kuoya kuona mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni agiire kiene mucemanio uyu uria ugite urabatie gutafanirio gikaro-ini kia bunge yothe no ti thingira-ini wa iregi. The meeting between the judiciary and the executive, if it ever told what to take place, should not have taken place in a state house. It should have taken place in parliament, which would be in this case neutral. Odinga arauga Kenya maretigire kumenya ungumania wi ruhonge-ini rwa magoti ta uria president akoretwo akiuga no maumirira ma gikaro giki ni ciranio cia kuongerera budget ya magoti na kwandika acirithania eru, undu uria Odinga arauga president anyitite mbaru akiagarara bunge. Sijui sheria gani ambayo imepatia rais, speaker na chief justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge, hapana tengenezwa na Ruto na Mama Koome na Bwana Wetangula. Hao watu wanakashifu Kenya. Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema ati tumeongeza pesa kwa judiciary. That is the work of parliament. Nikumana na gaja ishire Odinga ugete Azimio ni ikuheana mwerekera uria ekuoya amo marauga matiri na mwihoko na utongoria wa Martha Koome ruhonge-ini rwa magoti. Indeed there is corruption in institutions of government. Then yesterday was the proof that every Kenyan needed. Kwa sasa Mkenya sisi wenyewe lazima tusimame kutetea mahakama zetu.
We have given up on Martha Koome as a defender of the independence of the judiciary. Hali hatari sasa, hii nguvu ambayo imebaki chini ya wananchi peke yao. Na sisi tutasimama na wananchi. Wananchi, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sawa kabisa. Sasa sisi tutaonyesha hii mwelekeo. Gukiri oguo, Raila ni ateteire urumwe wa Azimio akiuga we gwikirira kiama kia ODM gutifatie gutaurwo ta kwihuriria na hake. Aramithi ya kiumia giki, ciama iria ciobete ngwatanio ya Azimio ni igacemania gucira mwerekera wa ngwataniro ino, na oho murugamo wa Azimio wigie president gucemania na mucirithania munene ugitanyagwo kwariririo. Kotera Kameme TV ritorekwa ni Mwaura Wadungu. Aya no tuthiite na mbere wega na tugitigana na ciegi uteti hanini ni ati mwambĩrĩria wa thukuru wa NIBS Technical College uria oikaine ta Madam Lizzy Wanyoike ni ahurukirio muthenya wa umuthi itura-ini ria Gatanga kuria kaunti-ini ya Murang'a gwake mucii. Mwaria thutha wa Ogi ni makorirwo makigana Lizzy Wanyoike ta mundu urerutagira na njira nene thini wa sekta ya githomo muno makiria na ningi sekta-ini ya biashara. Wangui wa Muiruri na ndeto no makiria ya ria kuhurukia Lizzy Muthoni Wanyoike uria niwe mwambĩrĩria wa thukuru wa NIBS Technical College riria ritafanĩirio mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Mwĩrĩ wa Lizzy urutirwo kiroko gĩa thaa 2 nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Funeral. Mwĩrĩ wa Lizzy ni ucokire watwarwo thukuru-inĩ wa NIBS Technical College barabara-inĩ ya Thika Super Highway kuria arutwo na aruti a wĩra a NIBS mageire na mweke wa kumugira uhoro. Thutha ucio mwĩrĩ wa Lizzy ni ucokire gutwarwo nginyagia gwake mucii mwena wa Gatanga na mathaa-inĩ ma thaa 5 cia rucini. Igongona ria kumugira uhoro riambĩrĩria riria rigutongoragio ni kanitha wa ACK uria arakoretwo ari mwĩtĩkia na mũrũmĩrĩri waguo. Lizzy aciarĩirwo itura-inĩ ria Gathuki-inĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, na kumana na wendo wake wa mathomo arĩkia gĩthomo gĩake ni andĩkirwo wĩra ta mũrutani thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House, na thutha ũcio akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũkorwo na thukuru wake kĩũmbe kũrĩa NIBS Technical College yaciarirwo na ĩkĩhe andũ aingĩ mweke wa gũthoma. Lizzy's philanthropy was not merely a financial contribution. It was a personal investment in the well-being of others. Her hands-on approach, be it in volunteering at local charities or organizing community events. Under guidance, we witnessed the college evolve into a hub of innovation, academic excellence, and a nurturing environment for both students and staff. Mwaka-inĩ wa 2018 Lizzy ni ambĩrĩirie mũkawa wa Emory, na mwaka wa 2021 akiambĩrĩria thukuru wa Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. We are the future Lizzy Muthoni Wanyoike. We will continue lighting up the world with the candle you passed to us. You will be proud of us in heaven. Ciana ciake ni imugwetire ta mundu marerete na wendo muingi na kumarunga makiuga ni mundu uratamburukagia guoko gwake na guteithia andu aingi, na arekaga uguo kuona ndari hindi aria ariganirwo ni haria aumite. As a disciplinarian, you knew when to crack the whip, dispensing tough love when necessary. Your wisdom and ability to balance being a boss at NIBS and a mother at home showcased your incredible capacity to navigate different roles with grace. Right now we may feel that cancer has won, that cancer has taken another loved one away from us, and I'm sure this makes us very angry and sad. But family, friends, dear ones, let me tell you that cancer did not win. But our God has taken Mom home. Amen. As her reward. Amen. Your impatience with idleness and laziness and your unwavering punctuality are lessons that have stayed with me. Atongoria matiganĩte arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magwetete Lizzy ta mũndũ ũrarĩ mumandũ na egũtũra aririkanĩtwo nĩ kwĩhotha gwake na kũnyita andũ aingĩ guoko. Twĩna mũrigo wa gũthondeka ciana ingĩ cigwa nĩ Lizzy.
ati miaka egoka cigakoragwo na mathukuru manene ta Lizi iria haria Ruiru. One thing I saw in Mama Tony was the vision she had, but more important, the passion she had in implementing her own vision. Kumana na kwihotha gwake gwikirira githomo oro undu umwe na kwariria mbeu njithi, Lizzy ni arathiaga kundu gutiganite kwariria andu. Ni arandikite ibuku ta Empowering the Youth Through Training, na oho agakorwo atugitwo na ngoga itiganite. Lizzy ahurukire kiumia kihituku kurumirira ndwari ya murimo wa kansa iria thutha wa ihinda iraya ya kurikanire mweri wa keri mwaka muhituku. Lizzy Muthoni wa Nyoike arahurukire ari na ukuru wa miaka 73. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Akuraga na handu-ini ha Karavisheni ya Kameme TV iri yothe tugakibendekithiria family korwo na hinya kihinda-ini giki na Lizzy angiroma makwega kuraga. Twambe tuikirie ndiracokereria tuthie na mbere na mohoro matũra-ini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ni shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thĩ wa 18. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩtũkĩra Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho ni undu uria twaranite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakena nĩ kũmenya atĩ no ũratũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda mũthenya wa ũmũthĩ. Tuthie na mbere. President William Ruto nĩ okĩrĩire atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza na arĩa makoretwo makĩingĩria ũteti
muno makiria wege maine no ugukorwo agitongoria gicigo kia Mount Kenya. President Ruto augite ati ona korwo atongoria nini nimegukorwo makiheo kanya ga gukorwo makiambatira thiini wa uteti na gwetekira uteti ukorwo ukiingirio ndagika eno hingo iria a Kenya mabati gukorwo makirutirwo wira. Ihinda-ini oro riu yari-ini ino ya president nake munini wake Rigathi wa Gachagua ni augite ati ruriri rwa Mount Kenya rutigwetekira andu kuma nja wa gicigo giki guka kugayukania gicigo kia Mount Kenya. Orege ndereti no fatiene gutongoria gitaro kia Mount Kenya ni hairo rito magongona-ini matiganite maria mahanikire umuthi muno ikirongoreria ndugamano ya kiuteti ria ikoretwo ho gatagati ka munini wa president Rigathi Gachagua na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro. Ndugamano ino ironekana gwakiriria kiama-ini kia UDA na riu president William Ruto ni arutite mukana kuri atongoria aria marahura uteti uyu akimera ni ihinda ria atongoria gutungatira bururi guku akiuga uteti wothe wa no ufatie gutuika mutongoria wa kirima urugamio. Leaders in UDA, I want to ask them to step down any contestations for whatever positions present or future so that we can work together, focus on delivering to the people of Kenya. Na rekire kionekanire ari president kuonania wedi wa kunyita mbaru na gukuria atongoria aria marariruka. President augite ati kiama kia UDA nikihariirie kumanyita guoko ende mafatie ni gukinyukia kahora. Miario ino kionekana kwerekerio kuri Ndindi. The younger leaders, we are ready to mentor you. Please do not be in a hurry. Relax. We are different. Mimi na huyu Rigiji, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu. Tutawapanga polepole na kuna Mungu mwenye anajua kupanga maneno zaidi. No mwena-ini wake Rigathi augite ati ndugamano igi muthigi wa ruriri iracungiririo ni andu akuma nja wa gitaro kia Mount Kenya aria muoroto wao ni kugeria kugayukania ruriri no ningi akehanda ati gutire hindi ya gwitikiria urumwe wa gitaro tharario. Kai region yetu ya Mount Kenya, we don't want anybody kujaribu kugawanya watu wetu along county lines. Matuko-ini maisha ikuhe atongoria matiganite ya gitaro giki makoretwo makiheana woni ngurani amwe makiandikithia Ndindi ayukia ithenya ria gutongoria kirima na hihi kuoya giturua kia munini wa president hindi ya githurano kia mwaka wa 2027 no mwaho wa mwena wa Rigathi ukoretwo gikararania na mendekithia ma muthemba uyu na kuga gitaro gigutongorio ni Rigathi nginya itena ria wathani wa president rithire. And let us not be transfixed with childish politics of succession, of elections. We have barely come from elections. 1.5 years. People want service. If anybody has an idea, it is an idea. If somebody has a suggestion, they should not be muzzled by anybody. No hari kiria kionekanire ari gwetha njira ya kurumia utongoria wa gitaro giki kuma Matuuraini. Rigathi umuthi auma na gikaro na MCAs a kaunti ya Nyandarua aria mamuteteire na gikiro kinene na kwiranira gucoka Matuuraini kuiguithia muingi witikire guikara rungu rwa utongoria wa Rigathi. Tio marauga ati ni gugucenjio no akorirwo marendera mugathe Ruto mheshimiwa His Excellency the President tamu imwe. That we would want to advise one and only Ndindi Nyoro that we are clear in our mind that he is being used and have agreed to be used to divide the mountain. Gachagua erite aria marageria kuinainia kirima kwimenyerera matigekore mutego-ini wa mucemi uria wakorire mukungi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Wedio ndete oramio yatia korwo twina ihinda ningia kwira utume ndomereri nguhi unjire urona atia tabe tuthie na mbere tuingire nginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua na kuria waki wa barabara ya kuma haria Ndunyu njeru guthie ihithe ni utanyitwo gucokereria thutha wa gukorwo urugamitio gwa kahinda ka mieri 6 mihituku kuringana na ruhonge rwa Kenya maugite ati mitaratara yothe ni miarire na kirima kia Aberdare gitiguthukio hingo ya waki uyu. Thutha wa mihang'o ya waki wa barabara iria tanyitwo gutwikania matura maihithe nginyagia Ndunyu njeru kaunti-ini ya Nyandarua gukorwo irugamite kwa ihinda ritanyihiire mieri 6 riu kuri na mwihoko kuri aikari.
Aikari mwena wa Nyandarua maugite kurikirira kwa waki ucio guguteithiriria kuhungura matura ma kaunti ino na makiria kuri arimi aria magetha mao makoretwo makiurira mugunda kumana na guthuka gwa barabara. Tugaciara ciana cigakura itari agiarami. Koguo ithuĩ no tukenerere thirikari ino ya Mr. Ruto tungiakirwo barabara ino tondu ni tuturite twiriirwo na twina kimako muno. Barabara ino yaumira na mwena uri ungi aria a mwena wa Nyeri marirehaga ngwaci na kira kingi na ithuĩ tukambatia waru na hapo uguo ni njega. Ruhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha ona kuri uguo rugite mibango yothe ya gutigirira mutito wa Aberdare ndunathukangio hindi ya waki ucio ni ikinyaniirio na njira iria yagiriire. Tuoka hawa na ithu tukiona mita 40 ni tukurenga mutitu kundu kuraihu muno no kundu kwarie muno na ni tuguthukangia maria maturigiceirie no barabara ino o ino gwe hana tondu ti barabara hatari uguo na barabara ikiriho ya tiri ya mita 25 ikirorami riu kuma oihithe ndunyu njeru. Seneta wa kaunti ino John Methu ona kuri uguo oritie mwene kandarathi gwetha kihonia kihinda kigie mithiire kuri muingi mbere ya waki ucio urikiriire. Ona kungithuthua ona gabura kanini kaona gutiri ona nginya muthiri wa maguru ndangihota gwithira maguru. Ambe eke kindu gitagwo maintenance ahead of works tondu riu barabara iyo ndiragereka ona ni njuru muno ona no andũ njeru hithe tari raheanwo tondu we ena kandarathi already ni muhe ambe ake kuma hari andũ njeru na ari akinye hambe Kenya ambe athondeke iko barabara passable. Hamwe noguo methugite thirikari no iguthie na mbere na gukinyiria muingi wa Nyandarua tabarira cia uthii wa na mbere ta uria meraniire. Ni barabara kilomita nyingi muno hari ici 97 nyingi ta gicunjĩ kia 70 cigwitwo Nyandarua so ni turakigwa andũ itu no maiko makiuritwo ni bara muno na ni turaigua uru muno uhoro wa barabara na gukorwo itari njake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riboti ya Wambui wa Njuguna murero wa Kameme TV ni ya gutoithiraniria mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra karavation ya Kameme TV nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ thutha wa ithaa rĩmwe na nuthu thaa ithatũ mũmbi wa cegenia gũka nĩ ũndũ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tuma na Wagaki wa Muthoni nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko niĩ na niĩ thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimũ mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu. Rekondi icio gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Tũcemanie rũciũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mpunguza shek. Ai, andi tabaki mepunguza kilami jo. Nico brother. Oya, niko na bonga bana. Unapofariki ni kuzikwa tu. Ni kuzikwa kuna sherehe.